Haya, gatho cia mwanya ni ndu wa gwitikira guthii na mbere na guikarania na thiini wa safari no itu ya muthenya wa muthia Inoro rucini maindu maingi tuko tukuhariririe kuma thinacara nginyagia irorete kwihanda thaa 2 uguo na nuthu ino ari tafarira ya Inoro rucini muthenya wa Jumatatu tuko tugithie mecini itu tukarora maundu maria marikuo maroyumiria maria mekuo maria tungihota gucaria kihonia kiamo kana twaranirie tugerie gurora ni gacira kari kukegaga guikarania na mutondo tutingihota kumethema turete mahinda ma thiguku na thiguku riu iranjiriria kana gakimia giki ni ya Jamuhuri ningi kimia kingi kana thiko ingi igoka tuthie thiguku ya Christmas coka turuge mwaka mau makoragwo mari mahinda ma family gucemania na endwa ao andu makoragwo mabururi ma nanja makoragwo kundu kuraihu matahota kuona kahinda ga kuoneka ihinda rini rio ni macemanagia na kwiragwo hindi andu macemania gutiagaga ngahiha gutiagaga maundu megutuma andu maigue ta megukomorania tondu mathamu no makiri kiondo kimwe matigaga gukomorania kimia githiru ni twaririithie ndereti na tutiahotire kumitiriha tondu ina maundu maingi muno marathi makiyumiragia wa mbere andu amwe magoka na indo na makona ta mareka wega gukira aciari ari angi na aciari angi makoneka ta mena maundu mega kana aciari magakorwo magithukania ciana ciao ni kuringana kira mararehe macio no muturathi na mbere na kwariria muthenya wa umuthi na thiini wa studio ni wakorwo wero ni Kamau wa Kangethe twina Apostle Peter Wainina Apostle ko hana atia ni kwega muno karibu sana ni ndakena ni gukuona gwirigite o kimuri ni twiturigaine kimuri ni ndari guku yes ona tuthathiite muno no nyindo betiri atiriri ukoragwo kunigetha mundu akumenye okay Apostle Wainina akoragwo kanitha witagwo Blessed Hope kuria Wangigi nikuo tukoragwo na kanitha witu na no tukiri branches wa Ithaka Uthiru Rimuru Utawara uguo niguo tuhana tuka kwa icio cia kanitha thutha-ini no reke tumbe tuthie micini itu wita muciari wewe wina ciana no ciana cia kutikira itiagetie kumaga ndo irio kaga na kanyamu no ihinda riria thiguku niguo cingite thuku naguo muraikarania nacio ni maundu mariku muciarigirie kwirora na kwimenya na kumenya uria guikarania na ciana ciake ihinda riri iraihu undu wa mbere ngwenda kuga ri ni ihinda riega muno na andu mona atariri uruta undu ona njigua makiuria cukuru ikahingurwo ri ciana icoke tondu nikona maundu maingi no ni hakwa riko ri ihinda riega muno ria kumenya ciana ciakwa tondu kwi andu maraikara na ciana na maticioi tondu ciana macinengeranire thukuru riria moka horire aciari nao magakorwo me too busy me mawira-ini matiganite kuguo gwakorwo matiui ciana mwana akagimara ena miaka 18 20 miaka 16 na ndoi mwana wake no hindi no ya rutha ni hindi ya guikara na mwana waku ni hindi ya guthikiriria uria endaga ni hindi ya kumuigua na kumenya onawe gukumenya tondu kwi andu maturaga na maithe na manyina na matimoi ona no hindi ringiria ciana kumenya aciari ao mendaga atia na kumenya uria aciari ao mendaga tondu kaingi ona waigua kwi mathina micii ni andu kwaga gukorwo magitaukana tungikarania nawe na ndikui na twi nyumba imwe ukaga hwaini uma rucini tene ugacoka hwaini mwana nake boarding ringi the whole term yothe ni mugukorwo mutoaine na mwana ndoi ithe endaga atia ndoi nyine endaga atia ukona mwana ni eka kiundu mukanjia kuharana no ni atakui he undu uria imiririe ndetire tukoretwo nacio ciumia igire thiru ni cia aciari guthutukania ciana mwana uria wina kanyamu akono tari we wina bata gukira ciana iria ingi no ndire kuigua murugamo waku ni njiriga kuhunjia horo tocio na ni twanona maundu macio kona mwana uria ukana shopping thiguku teno kwi uri ugukana shopping kwi uri ukugurira ari angi mburi kwi uri ukugurira nyina nguo kwi uri ukona mwana ucio ni arendwo na agekirirwo muno no ni nguga ni mahitia tondu gutire mundu uita Ngai ona ungikorwo wi thi muno muthi marucio no ukorwo Ngai akwambararitie wahota gukorwo githutunukania mwana no wi iguru acoke thi nake urathutukanagio kamena nake ambarare koguo nie ndietikitie no horo ucio wa guthutukania ciana ona korwo kwahotekeka uria wina hinya ni ateithia ario nyina amateithio ngo ni biashara matari amekire amaigire ongoro ni urimi marenda kurima amagure indo iria cirabatarania no ni gutige kwambarario mwe agatuo tari gakai ka family ati tondu hinya kwi andu angi makoragwo maikaranitie wega na aciari makamaigithania wega no riu thaici moka thiguku makahitania ati na mundu arerira ndirathiaga thiguku ya gwika ati ona kabaingira ikarire waka kabaingira ikarire na ciana ciakwa niguo gitumi gia kuhitania giki niki wa mbere ni muthutukani ucio wa gweta wa aciari wa keri ni wiru tondu ngoro he kindu gikoragwo thiini wa gatagati ka micii ni nyonete ni wiru wakorwo we ndureka wega ona aya nao mundu ethi na brother yaku ni oka na ngari na ni urona maundu maria namo na ciana ciake ni urona ya cikarite uhoro cio gatuma kugie na wiru na ona wagia na wiru akihatiri kindu kingi njoroge ni wiru mundu magakorwo ni araiguira uria ungi wiru ni arona ni athire wega kumukira akamumena na andu magatuika kuhitania koguo ri ni kugia na uhoro ucio
ucio wa andu kuhitania no nie kaingi nyona ni kuiguana wiru kana kuhuthania uri ungi wina hinya muno akona gatoyo ungi atari na kiene katari undu angimuteithia we no gutura unjitagia mbeca gukiundu kiu nikio gitumaga kaingi andu mahitania ruka undu karia ngwenda twariririe ningi umuthi ri ni gucagura niko tuguthie thiguku tuguthi kwa mutumia kana tuguthi gwitu na niki twagirie kurora mundu utaneciria muthuri kana mwina mutumia kuria muikaraga ngo mukomborete ku Nairobi kana kuria guthe mukomborete na ni mwenda guthie thiguku ri itua ria tuguthi kwa muthuri kana tuguthi kwa mutumia kana tuguthi kweriri riagire kurorwo niki kiagirire gutongoria itua riu kindu kia mbere ni ati family cigiri ciothe cina bata tau ni nguranite Murang'a na gwitu ni Kiambu na ni ndikara mucii gwitu koguo tuikaraga handu different no ni atiriri ni kuri na thiguku ikwendwo thio gwitu na ni kuri na thiguku ikwendwo thio Murang'a uhoro wa mane atiriri andu acio no mekire kindu gitagwo proper planning aya maranirie merane ta mweri torofu tugathie Murang'a na ithuĩ twaranirie twerana guo mweri 25 tugathie gwitu riu hari ha gukibatara ngwataniro ya sisters na brother na aciari makorwo makiaraniria ndathi kwahuthire thiku ici nkwagire WhatsApp groups family ni irathondeka tondu kwanja marika maitu ni irathondeka taru ni kuri turi ku WhatsApp ya kuria hikanitie ni kuri WhatsApp ya kwa gwitu kuria nyumite riu andu magakiraniria magakirora muthenya tondu ni kwagiriire mwina mutumia waku ri kana mundu na mutumia wake kana muthuri na mutumia wake ni hamagire ku decide atia kire maguthi kwa ngani mekwambirira 12 ni kwa muthuri kana 25 ni kwa mutumia na niki megutwara riu horo cio ndukiario tene wario mbere thiguku citana kinya andu maririe mamenye na matigacenjio ni ayangi tondu mubange gukinye handu na ringi ukoraga o mucie ni uri mundu uria kaingi ugaga kana tobetige guthi kuri aria tugukora ni nie na muthuri na mutumia discussion ni ritu ri tukwambiriria ate tukwanjia ha riu hau no kuiguana tu gutire masira manene tondu riri wa mbere woria kukwambirira ku tondu guti kundu gutangiambirira acio ni aciari aku na acio ni aciari akwa ni aciari aitu twe hamwe wa keri igukuo ki o indo iria muthia mukagura mugithi kwa mutumia ri mutikigure mugithi guku ndaiguire rugano rimwe mutumia muthuri agiuka kira mutumia wa keriu na gwitu tuguthi kuona muciari ndamuria ni uriku kimana ru na gwitu ri ni kwagea gathina ni tuguthi kuona muciari tuguthi kuona baba na maitu mutumia agikimura ni tugithie magikigira shopping mutumia akiuga tutigutira tukigurania indo nyingi akioya mutu wa ngima akioya sukari akioya macani kicio ni njiganu kana ithuĩ tũgĩtinda tũgĩtwara na njoroge witũ nao marĩ okuo no marathũkũma nĩ tũgũre icio ithatũ tũtwa muthuri akĩmwĩra nĩ wega magĩgĩkĩra indo ngari-inĩ mathiĩte thabarĩ-inĩ akĩrora mutumia akĩona marorete yakwao wona marorete yakwao akĩanjia kuga ngari akĩmwĩra o ũguo kwendaga tũthi kwanyu rĩ no ũguo gwitũ rĩ no ũguo tũgũthiĩ kwanyu koguo rĩ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ treat this parent equally tiga kugeria kuona ati wanyu ati arorwo wega ku uyu na ri nitwa ria muthuri ni itua ria muthuri no ni njitikitie muno na kwa agree andu makerana turathi kuna na ici nicio indo iria turagura of course no ciage kuiganana tondu ringi ni kuri aciari amwe ni diabetic acio matiriaga iria ici mariaga muiguane na mukamenya atiriri niki turagura niki kibatarainie gwitu mucii tarua ngorwo mutumia wakwa ri ku mundu mataraiguana nake muru wa maitu na ndenda tuthi gwitu na ni urona fifio ndarenda tuthie tugwika atia nikiria ndona ndatumirwo haha ni mundu ruku akiri gwitu na wewe wakwa ndurathi kwa muru wa maitu wathi gwitu kwa maitu na baba koguo wagirirwo ni guthie ongorwo mutikuiguana ri nie ni nigugeria uria gwika mediate nigetha riri mugene kuiguana no ndungiaga guthi kuona aciari akwa ati tondu mutiraiguana na my brother haya njoroge gutire kiega kiumaga hega arikite na githungu giki kia kiria ni turi miaririria iria turiko tukereria maundu macio megie uhoro wa andu ethi na sexuality niguo na mundu ngekanjuria atiriri ati araigua guthie no atara kaundu erirwo hindi ya thiguku iyo ingi akaiga aca hau naho ni hangi njoroge tondu reke ngwire andu ni mahitagia muno na rurimi matekumenya no muthiete ya muciritie ni gucokaniriria hagie mundu auge kiugo waigua ni uguthie kwanyu hindi wengi
ukaigwa ndukwenda guthie ukaigwa kamba uthie wi wika gutari na kirindi na ayangi no tutiagirwo ni gutiganiria aciari tondu ti muciari waririe ri ni wega guthie gucerera na kumenya. Tero mndu mamangu hanipendi hata kidogo, akiwa na shida mimi humsaidia na pia kunitusi. Nitafanyaje juu nasikia sina nguvu? Ni ani ni uratara ndu aciari ni maragiria mundu na kure kiundu na he undu aciari angikwira kaundu taru he maundu ithu twahuragwo muno turi anini no ndurakaraga tondu taraga yari njira no he kiugo angicoka akwire akurumiririe wi kwanja wi mugima aka ni gistikaga muno kwanja gia kwirwo uru ni muciari ri ehinya muno na authority thini wa mwana na kana wi mukuru kana wi mugima muciari waku kiugo giake kihinya muno muno rikugo ni hau ndingihota kwariria ucio rarumu no muciari agikorwo agituthikiriria reke tumenye piu ati kiugo gitu kimwe ni gikoragwo kina hinya muno iguru ria mwana. Ni ndandukirwo ni Bishop Arwe ni umwe etagwa muthukumi na njira gugeithia muno reke nyambe ndore ria aranjira tondu andu ndirajia guthoma ndumiriria muratuma guku thiini wa studio araiga mutarani ni aiga wega muno but hau mwana utumaga oyo wega either ni ari kana atari ndoigo guo tondu kuri aitangi na aheani koguo kuringana na mwana ti muciari niguo no we muciari no akwende muciari no agwike uria othe kwenda tondu kuri andu angi ninge na kindu na ni munyitia muno ri muciari nde gukirora ninge mundu no uramuteithia muno au Bishop ni uga wega riu ninge no hatiri gitumi ya gutuma ufefe mwana no riri mundu no mundu kamundu gaka gakuroraga wina thina ni uroneri mena hinya kamundu gaka gagwitaga ukeraga ndiraigua wega gaka gutumira cia thibitari ri na uyu ungi ena hinya na ndari na bata nawe ri ti fefe koragwo ho mundu ni kwinyitithania na riri ndori ungiguteithia no ni kwagiriire andu maigananio ikwari tondu ndajira moritaga wira nake kundu gitagwo Westlands ya uchumi aranjireta go maina mwage kuma kigumo na agakwira ngugeithie muno mwaki ni murata wakwa arutana kimea kio kwi miciengi na ndwari niguo kwina ndwari ukona ringi mucia mwana umwe niwe wirutagira thaa ciothe ni utindake mobilize yange muciende kwenda uyu uramurutungata muno kuringana uguo wagweta it is ni undu wa nature ni kiundu ona ria murutithanagia na wira na ori mundu ukikorwo agwikaga wega kana akurora ni ugukora ni uraguciririo kwi mundu ucio ona mwana uria wathikaga muno maniendagwo ona mwana uria wiguaga muno mani ukoraga ni aguciririo ona ni ndi mutungatiri ni nyendete acirika kwothe no he andu angi njui ingikaya makoragwo me hau. Haya riu ri thaici ri gwi ciana nyingi muno cia tuiretu cikuma kwi na ciari yao cithie gicagi ikora imwana cia kwi icagi-ini mitugo mingi ya waganu yekekaga mahinda ma mathiguku ni ate twagirie kwirora ni ate twagirie kurora ciana citu ni ate muciari agirie gutigira ati mwana wake onoka ni kumenyana na andu cia gicagi no ti gwika maundu maria matagiriire ndu wahutia handu very sensitive na handu hama na handu hekwenda kwario na andu aitu metikire kurora wa mbere kende mihuti hahutie maita Amerika na matatu wa mbere imwana ciekuo kule cagini rigoka kwaja ndiga town ndigatherire muno ndiga town uhoro wa manager ya mundu no kindu kigeni ritho ni riendete kuona kindu kigeni especially mundu rume no ekurio ciuria no gutengerio no uhoro wa mani atiriri we urarekereria ciana ciaku ri ni ucitaraga twekerire mwiturire andu riri matataraga ciana ni watigire mwarimu no gitigira atungatiri ati no magitara ciana no we muciari no wamutwara Murang'a no wamutwara Nyeri no wamutwara Nyandarua no wamutwara ni wariirie mwana ucio tondu wathi gwa cucu ndeikara uguo ni mariuma tokona ni megutwara iria tokona ni meguthie no riri mwana ucio ni umwariirie kumwira uria egwikara athie ku tondu onake mwana ucio angikorwo aturahingiirwo Nairobi ri na ni athie ni aheo exposure ri na freedom ri na tuinaga gutie mundu utendete kwendwo ri ithe ndukeigwa nake no ekuigwa enaki undu wake ri na ni very sensitive ciana ici cia iritu twacineana ri ni gukoretwo nangi makoraga kinya manko mao magathi ona kunyita ciana icio kinya kia hinya magathi ona ngi ni arutia wira aria makamaga kugwa cucu ukona ni athire na nyita ciana icio kia hinya kuguo ni wega turore na tumenyage environment ira twaneana ciana ri ni environment ihana atia kugu tuthi ni tukonda kana gaga kurirwo ritho na kwaririo na ruka ingire murathi mogatigira cowe niguo cowe ri akirora rora tu maundu hau ri mwana ni acendukire wandu kumenya kuri athie so ena ng'ombe no aratwira no aretwira mburi ciake muiritu agacomoka na ndemenyaga kuri athire ni koro ritho no ru nikiri
tigaga horo wa communication ni yokire ungineana mwana kwanyu tiga gukomaga utamenyete mwana ucio atinda atia tiga gukira umagare wira utahurite thimu kumenya mwana ucio araire atia kane na miaka 10 kane na miaka 7 ni wega gu keep communication na kugeria onawe ogoro ndari na thimu yake ukaira muciari ketwarie okimura wimenyerere kuwi umenye guthiaga no miario ri miario hinya muno na aciari matige taruo ararire aki my mom aliniambia alinizaki bahati mbaya mwathani ati alitaka akuwe na watoto wawili sasa huwa na feel vibaya hata sitaki kwenda home ndio kulia ndu gatakate gaitu marakiro gwa karurumuko ni kiundu akaigwa ruo akiurio ndathi kuona mami na ndenyendaga muciari ni kwenda amenye uria rauga muno to ndwiru hau to kiugo hawa mwikirie roho wa rejection mundu ucio ru ni ajitie kwimena na kuona tatagirire na andu tacio nio mathiaga ona marekaga wega in life ukona mundu ni ajia guikuruka ukona mundu ni ajia kuremererwo ni muturire tondu ni ikirio roho wa kwimena na kwire imagine wiritwo ni mundu ati waciarirwo na mahitia na ni muciari waku na ru ucoke ugucemania na mundu nake na ringi wi muiritu mundu muikarange ndugu nake acoke aguthinekania ukwanjia kwimena wanje uthie ringi interview kienda wira ukwanjia kuona ai na ni madaciarirwo ni kiundu kiria ucio na ndi mwire ere mutungatiria muhoere na maiguithania na mamu wao rita hu angianjia ha ni mweri thino ri ni kurenda andu ma face reality ni nyumagaraga nja kaingi ngathie kuruta US kuhunjia na ni nyonete kaundu different muno na andu aku ni very brand akoranya ndajira ti otiroke hitha ni kuri gitio kia muciari yes no nie kuria arahitiria muciari amwiraga live na mam ni gwendete no ni uguo unjiraga ndikenaga kujira ndi wa bahati mbaya ndi wa mutino utie mundu wa mutino thino tondu na mamu wao ni wega ni agire mwana no ciana ciumaga kwi Ngai mandiko maguga mwana ni kiheo kuma kwi mwathani I agree, I'm agreeing with you. You are on point. Ni teacher wako Mrs. Nyokabi Thairo ekarura no mumenya ucio ari mwarimu wako wa primary thank you muno etikania na igana kwa igana thank you Geithia Bishop ni ngwitikania nake ati andu maigananio ni na thiguku micemanio iyo ikahurwo ikahuthirwo gutua ciana kindu kimwe no tiko cigayukania oni Zack Maina kuria Juja hamwe gwacoka njira atiriri maito witu endaga mwana ena mbeca ciathira agakomena niguo aciari kwenda mbeca niguo kwenda kurorwo niki nikio turenda tuikare tukisensitizaga ruriri rwitu ati muturire to bia tu ni kuri maundu makirite bia ni twanona mundu andu mena bia muno no kona mundu ucio ciana ndatigire ciana ciekiene atigire indo theri na kinya indo ici itiri mundu wa kugaya tondu ciana ni cianyuire dawa na igituika cia kogo indo tocio kila kitu ni kuri maundu makirite mbeca ni kuri values zikirite na mbeca ni njega muno cingioneka ni Ngai mandiko ni maugaga ati ni cihotaga citumaga maundu manene mekike ndinauga ni njuru no riri ni tutige gwikirira bia mbere ya muoyo tareke tukatiri haha mutungatiri kaciana cia riu iranyita maundu na njira nditu atia tondu ngi ni twaraga maundu tamacio na waragirio na kinyururi no nganyo karumwo no gakumwo no gekwa atia no ndu cio ndawonyitaga taruga akaranjira ati nene kairetu ati aki mam huwa ananishow ati mi huwa nambo sana atiriri imagine karaiga ati mamu oria akonaga mahitia maria ungika maneneri ni kurera ciana ciaku uria warerirwo andu aya ni macenjetie andu aya mena exposure tutari nayo andu aya ari mena maundu tutari namo andu aya mena IT mena technology tutari nayo andu aya maundu maria marathomithio thukuru maundu maria marahota kwiguguira na kuona maundu maria ona ta maundu maria mukirehaga ona TV ni thiku iciri iti maundu very educative maundu maratuma mundu one kunene maundu maratuma mundu kuguri tutihana hindi yo twari na TV imwe tugikora ta ithui ari imwe tu KBC ni tuonaga riu tuona masaku ni uhoro ugakinya hau na tuona news no riu niguo kire maundu mangi these children have exposure ndungimurera uria warerirwo na ni egukuria kiuria one mone gucokia na wa mwira undu arituhirwo no akire naguo no ona nekota kwariria andu ta no netwandikira muriega jiroga na pastor niguo ndukagwete ritwa muthuri wakwa ona ingihoya mbeca ngithie ngageithie muciari wakwa no aheire 200 kana 5 ona no hende aheire baba 50 na niarire muno nianegenire muno na acokire agikua ndeithiai niaririre muno na niacokire agikua ndeithiai ingika atia
no mipango ya kando ndukagwete atiriri ni he undu ngenda kumenya muthuri ucio ena hinya kana ni thina ugutuma ena hinya kana ni thina ugutuma ngera mutumia akiuga atiriri ona ingi mbeca cia guthingagirie muciarire araheo Amerika na matano mutumia ni akoragwo yo ritu wakwa hebia mutumia wakwa ngihoya niguo na kaundu iria ngumunenia kumenya ni kurega ndarega kumuneka ni kurete kwendana ruo ni wigwa ria arauga tuhaga gucokaniriria no njuge muthuri ucio na kunyarara ahire baba na kuhuthia ndukikihe muthuri ucio 50 riu thina ni ati ni ahurukire na riu akuire o akiriraga kiria hari ni ati nyani njenda kwira andu othe ati kiria giothe uhandaga mano ukagetha angikahe radio ucio kari akiracitie no ria ndona next time hindi ngukora na show ri igi horo wa muci ngukora ngiariria horo wa mother in law tondu ngi maranjira ni me my mom in law kwaja aciari kumena ciana ino gukoro i topic mwanya my mama na ni hate sana mpaka nasikia kujiua ucio ni ciana na ici na language ira mararia muciari umenye ni language ndiramenya ino ni ya language ya mwana wa miaka minini na to ucio wa kujiua ni tukwenda tumwaririe mutiri na mamu anyu miaka mingi ogo ina miaka 16 15 mutigaritie na mamu anyu miaka 6 kana miaka minini ndukai kuigera ngero ndaguthaitha menyerera wina rucio ni ukagia mucie waku ni ukagia ciana ciaku igakwenda uria maito wanyu angikwenda haya ino ya mother in law ndaigua uya njira atiriri mimi na my mother in law ananisengenyanga na wasichana wake anaambia mzee wangu mambo tunakosana inafika hanipei pesa ya chakula anamwambia tunaendanga kwa wachawi na mimi ni mrogi yani unaona muthuri wakwa taru mutumia wakwa nyaciara we thiti my mother ni your mother ati makaragia na sisters ciakwa gucuka my wife makiuga nginya ni murogi aigua reciria ekurakara atia no menya ni ndangijira umenya ni twendanite nake ndangijira uyu ni mundu wandika ena maruru maingi muno uhoro ucio niguo aciari mekwenda mamenye hindi ya urataki mutumia wakwa ti mutumia wakwa urataki nini no eguthie thiguku no eguthie thiguku agaikarania na riri no ngumwira tuthie thiguku aikaranie na nyina ucio my mother na kionaga sister ciake ri mucuka ikimwita ni murogi ira kujia mundu ucio ndimwire tuthie thiguku etikire ndakora ni haritu tondu we no gukienda tondu we mutikimeranite na babu wanyu na sister ciakwa no ciakwa na we mutikimeranite na sister cianyu no riu mundu nake no mundu ena thamini ari ona kuigua uru ari ona kiria nie no njuge ahorere mwei mugikomo agithondeka uhoro agithie wengi kuiguithanitio tondu reke kwire uhoro wa mothers in law ni very historical umite kunene muno na ndiuragia atiriri ukoraga mutumia taruna no ni ahikanira teswo niguo onake ningi agimara na ciana ciake no guagacieka cia murio tondu ariri o ha tugire mbegu kiria mundu giothe mundu ahandaga mani agethaga we wona wahanda gutindaga airitu aku kai matakahika mahikoreterera makagia thayo ati angiko we no ukite gwaku ndari na thayo inywe mathaino ni tuthorere iciana wega haya riu turorete thiguku ya Christmas ni thiguku ikoragwo inene muno kuri ithuĩ andũ arĩa metĩkĩtie ya Ukristiano ni ata twagiririe gwĩkana nete nyuĩ mũrebanga mũrĩ ta atungatĩri kindu kia mbere ni wega gucokerera kumenya tura celebrate ki tondu riu ni cia celebrate ro na njira nyingi muno niki tura celebrate kwi mundu urabanga atiriri gaburi kare niko ngathinja niguo njohi nganywa kuma mweri 22 gacoka kinya 29 niki tata na mweri mwe niko detox niki giki ndanywa njohi u niki ndira celebrate tura celebrate guciaro kwa muhonokia Kristo koguo kindu kia mbere andu ni macoke nyumba ya Ngai na monerie ciana gucoka nyumba ya Ngai ogo ni ukunywa ri ndi unywe giathi kia mwathani kanitha-ini ogo no gukiria andu no gukiria ngiriu matanginywa matingiona tari thiguku matangikana na hu no tukiuma micii tondu micii nayo ni uditi mitiganu riu njira thiguku ni tofauti tarora kwina mucie wa muciari umwe mother kana father na ni murevi wa kawaida kwina mucie wa ciari eri umwe ni murevi muthuri ona ndondekaga ona ndingimenyeka ni thiguku tondu akauma ku mweri 22 acoke mweri 27 rigo rathie thiguku ya niko haragwa tumacoke na niko haro niki tugie na mahinda ma guthie nyumba ya Ngai gucokereria nyumba ya Ngai tucokanirie family itu ono go tutiguthi ku extended family ikara na mutumia aku na ciana ciaku murianire mukenene nao mwaranirie no tugujugire tukiambiriria ri ona umenye uria ciana ciaku ciendaga ukarokona gaka gatuika kina muikarani ona ari agimari mere moke gwaku na ciana ciao mugie na mahinda iyo ndio thigukwiria njega tamakania kimya giki ri kimya giki kingi ri ngari uhoro wa ciari na ciana mimi madhi ameishi kuniita mjinga na mimi na nonsense ndio maana sijaipata perform vizuri na baba nikimuuliza swali ananiambia hajui
ucio ni mwana akinya atuikite. Nikimuuliza babangu ananisema hamjui. Ucio ni mwana atuikite depressed daici ndari ena thina. Ukiona ru akinyite ni kwandika ni uteithio aracari na ni ndamuhoya acarie mundu ta mama wao kana tata wao kana mutungatiri kana mundu angihoka maria nake uhoro ucio tanathi nigetha mamu wao hagie mugambo ukumwira ni urahitiria mwana uyu tondu mwana ucio agi pressure ringi na ciugo ta icio mweri ungi mwe iri tatu mwana ucio nio matuika suicidal. Ko ni areka ndanandika ritwa riake mimi my mom hunichukia ati nilipata grade E hata siku nasikia nimefika huwa nasikia nimefika mwisho usisome jina langu ndanandika ritwa riake. Githomo ni kiega no riri tamakatikio githimi kia muturire kana uge wa mwana andu aingi ona aria mandikite andu athomu mawira ri tamakani andu matari athomu andu mena hinya andu magite indo nyingi no matiathomete ugo no githomo ni kiega ndinauga ni kiuru no ndukana thime mwana ni undu wa githomo ucio ni ugwati. Good morning, I'm Wanjiro, I'm 21 years old. I have a baby 5 months old. And since I gave birth, things have been really different, but today you have made me feel that things will be all right soon. Yes, they will be. Your message was so strong. Ciana ciumaga kuri Ngai na gutire mwana uciaragwo na mahitia. Thank you so much and God bless you. Niguo. Na ona gikuyu kiu gutire wandana wa mugongo ni tumetikire mandiko muga wega muno children are a gift from God mwanari ni kiheo ta imagine ingikuhe kiheo ngoro kanyamu tagaka ni nguhete ngore ukaiganitie uguo ngore ukoraganitie gicicio ithe ndikuigua uru uguo noguo Ngai aigua uru hindi iria twarekereria ciana iria tuhetwo. Ndero wina kigongona wina kio kinene muno mweri 11 mweri 12 ndui ni Jamhuri Thursday no ni tamaka Thursday ni birthday ya Kenya 56 riu ni tura ni tukurire riu ni turanyitania na hunjia twina hunjia hakwi 50 turera na atiriri gitio itagwo gate maundu-ini ma kiro utuku ucio twaheirwo wiathiri toko niguo Kenya thia gwikirwo maundu matari mega andu matore maitaga thakame nke tucemanie utuku ucio wa mweri 11 kuria Nairobi cinema tuhoere bururi wa Kenya tuhoere muthamaki wa Kenya tuhoere atongoria Kenya tuhoe bururi witu tuhoere ciana citu tarora njurugano iria ciekuo tarora mai maya ti kawaida maya maroka makoraga andu riu ninge ira kurari na building igwite na guku maundu maya marenda spiritual intervention na nikio twita nite Nairobi cinema muthenya wa 11 na ni Wednesday utuku tuhoe kuma thaa 4 cia rucini kinya rucini cio utuku kinya 5 Nairobi cinema 11th December. Thank you muno kama uhe nikiria hiko ndako he mundu tatara riri he muiritu uranjira he ndungi muno anake anini muno makiria na iretu agatagati ka miaka 14 kuringana language ya kwandika kindu miaka 18 nginya 25 ni amene ni aciari muciaretire kwira we wa mahitia wa bahati mbaya mwana ucio ngimwira atia amen we mene acha ndagirwo kwimena na ndagirwo kumena muciari ona utukadikire na githomo kiu giotarani ndagirirwe mene na ndagirwo kumena muciari miaka 25 ri no eikarie githurai no eikarie mwiki na thukumagire aciari makaiguaga na makamuonaga ati utidakigiginyana na riri na aciari nguroraga riri message icio guthomaga na hari undu mwenda confirm wathoma iria citumitwo niguo ni ndithomaga message yaku yandikira thank you muno mutungatiri ndo gwitikira gukana makiria na ndireti no igi uhoro wa mici no tuguthi nayo muthenya wa Jumatatu hindi cio tureragiria maundu ma mici na kindu kimwe ndona ni ati ithue aciari aitu maundu maria matwiraga ithuĩ tukirwo tukirerwo tutiari na thina no aya mekwe tha icio kimwira kaundu imenyere muno wakamire turikitie ri rira tombe twaranie na mwandĩki wa mohoro gwitwo Mesiwadia wa Mũrĩithi ari kuria tauni Mesiwadia ikoni ranjigua na ogoro ni kunjigua ni ugutwira hi kana ukiriti yari wakorwo witi yari utwire no kama heno ndukwenda kuongerera ingiongerera undu ngene mahitia uhoro turia he kuma rucine ni andikitwo mohoro ageni aitu Senator Kimani wa Matangi ni atuhe uhoro na Apostle Wainaina ni atuhe uhoro na atwitira kigoco koguo kuongerera undu nge no ngorwo ngiujuga na ti wega tumire tutikota kuonana na wadia tha icigo cia kimurege kiambiriria ri itukwarania nake nigetha tumenyithĩrie kana governor wa Nairobi ugwitwo Sonko ni aratwarwo igoti-ini kana natanyo gutwarwo igoti-ini ria Milimani ni undu wa gucokia thitango ciĩgiĩ uhoro wa ungumania macio mothe tukorwo tukimarũmĩrĩra na tukurehere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tha ici takuria wathiĩ kũ akamwira tuthiete wathiĩ kũ ndirero twambete terere nigetha tunyitane na mundu gwitwo Wadia hihi no ugage kaundu akamwira tunyitanĩte na mwandĩki wa mohoro gwitwo Wadia he kindu ngende kuongerera hihi no nyende kuongerera atiriri ni hinda
nĩ ta gũcokera nĩ ihinda ritũ gũ create time na ciana ongorwo na biacara rĩu nĩ ihinda rĩa kũrora mahinda marĩa ũkũhinga wĩikare na ciana ikara thĩ na ciana ciaku na tuonie ciana ciothe wendo tutige kwenda kũvĩva ciana imwe na gũthinĩkania ciana imwe ciana ici tũhetwo nĩ Ngai ciĩkĩheo reke tũmenyere kĩheo kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai na nĩ wagweta ũndũ wa bata mũno mũtungatĩri ũhoro wa thaa ici kwĩcokanĩrĩria na gũcokanĩrĩria thiritũ itũ na Ngai nĩguo nĩ ihinda rĩega mũno nĩ ihinda rĩa gũcokerera thiritũ itũ na Ngai gũthiĩ kĩgongona-inĩ kũmenya mahinda marĩa tũrĩ nĩ ongorwo nĩ family nĩ icokanĩrĩre family imwe ciĩna mathĩna maingĩ mũno mwaigua nĩ macokanĩrĩra na mete mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha mahoerwo amwe maragerera maũndũ na matirataũkwo mamwe nĩ makĩroho marabatara ihoya mwĩte mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha andũ maranĩrie na nĩgetha andũ macoke gũcokana nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte hau nĩho Ngai ataga kĩrathimo ndaigua kĩũria gĩoka meciria-inĩ makwa hĩndĩ ĩyo apostle woiga andũ macokerere Ngai mũndũ agũcokera Ngai atĩa nĩ atĩa mũndũ abatiĩ kwambĩrĩria gwĩka nĩgetha akorwo acokereire Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ ngoro ya mũndũ ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa tondũ nĩ tuonaga kanitha tarĩ nyũmba ici twakĩte no kanitha wa mbere nĩ ngoro yaku andũ nĩ meherie muku ngoro andũ nĩ meherie wĩiru ngoro andũ nĩ meherie rũmena ngoro tũkorwo twĩna ngoro theru wĩiguithanie na Ngai wĩke maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka conscience ya mũndũ rĩ nĩ gũcungaga ũngĩthiĩ gwĩka ũndũ ũtarĩ mwega rĩ ona we nĩ ũiguaga reke tũcokerere Ngai wa mbere ngoro wa kerĩ coke nyũmba ya Ngai twaciarirwo tũkĩrerwo tũkĩonio Sunday school twaumire tweka atĩa andũ nĩ macoke nyũmba ya Ngai no rĩu tũgĩcokaga nyũmba ya Ngai rĩ ũkorwo ndagĩka ĩmwe tu tũgĩcokaga nyũmba ya Ngai nĩ tũkoretwo tũgĩthoma o mũthenya hakuhĩ o Jumatatũ ũhoro wa kanitha itiganĩte kũngĩangati biũ no rĩrĩ o toguo ndauga ũhoro wa conscience ya mũndũ rĩ ngoro yaku ndĩngĩkũhenia kũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũtige gũtuĩka andũ a gũtahagwo nĩ rũĩ o mũmuko ũrĩa woka andũ nĩ mamenye kũrĩa mũndũ athiaga arũmĩrĩre na arore ũigĩrĩrĩki wa kũrĩa arathiĩ gĩthomo Ngai nĩ aiguaga mahoya maku ona maku no aiguĩte ona tũrĩkĩtie he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ etagwo atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Riz wa Rispa Foundation aranjĩra atĩrĩrĩ topic ĩyo nĩ njega mũno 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 o ũrĩa aciari meraga ciana ha mwana ona amenwo ndakemene ona wamenwo atĩa ndũkemene tondũ ona kĩrĩkanĩro kĩraiga nĩ ũgatiga nyũkwa na thoguo ndionire thiĩte mathiko ma mũthuri ciana irandĩkĩte t-shirt na haha thutha atĩrĩrĩ atĩ nyendete ciana ciakwa ciothe nyendete ciana ciakwa ciothe nĩyo nĩyagwo nĩ gũkorwo ĩ moto itũ twende ciana citũ na tũmenye atĩrĩrĩ wehokerwo rĩrĩa wehokerwo ciana rĩ wehokerwo ongorwo nĩ kahĩĩ wehokerwo mũthuri wa mũndũ wehokerwo ithe wa mũndũ wehokerwo mũtongoria wa rũciũ hĩndĩ ĩrĩa wehokerwo mwana wa kũrera rĩ wehokerwo ũcio rera mũthuri wa mũndũ tiga kũrera tarĩ o kahĩĩ rera ithe wa mũndũ rera mũtongoria wa rũciũ wehokerwo kairĩtu wehokerwo mũtumia wa mũndũ mũrere agatuĩka mũtumia wa mũndũ wehokerwo nyina wa ciana mũrere agatuĩka nyina wa ciana na ndũĩ rũciũ rwa mwana rũkahana atĩa ndũkanae kwĩhĩtĩria ũgathinĩkanio kũrũ-inĩ no ageithio nĩ kanitha ka Rispa Foundation kanjĩra ngogeithia nĩ gakuonaga maũndũ marĩa ũreka na taguo ndagĩũka niona nĩ ngwenda mũnyite ũgeni ũyũ no arika rĩakwa biũ na ndarĩ gakũngũrĩra kanyamũ nĩgegũka mũndũ wa mbũi kũhana atĩa gũtirikanae tũgacokeria Ngai ngatho mũno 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ tigũgĩũka tũkĩanjĩrĩrie kĩmũrĩ karibu sana ithuĩ twarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩrĩ no njagĩrĩire kũigua woni waku rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa andũ marathiĩ thigũkũ nĩguo nginya tũrona summer bunnies andũ wanjirie metaga na gĩthũngũ summer bunnies nĩ manjĩtie gũcoka nĩ he ũmwe tũrarĩ nake ndauga ahũrathima auga oh Lord it's raining a Lord ndatigĩrĩire mbura nĩ atwarĩria gĩkũyũ nĩguo kũhana gũkũ etagwo theuri ndamũgũkũ rĩu kwĩna maũndũ Sonko rĩrĩ nĩ mũkinyu kũrĩa igoti rĩa Milimani nĩ ũkorwo gĩtũmenyithia nete kũrathiĩ na mbere no wakamwĩra tũrĩkĩtie rĩu tũkwamba gũtigana mwĩrore tũmũria atĩrĩrĩ wathiĩ atĩa kana wathiĩ kũ wathiĩ kũ Kĩmani wa Mbũgua rĩ Kĩmani wa Mbũgua nĩ aruta wĩra mwega mũno nĩkĩ mũtũharĩrĩirie by the way rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkorwo na wakiri Charles Mũnyui ningĩ nĩ tũkorwo na Jeremiah Kĩoni nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tũgũkorwo tũkĩrora ũteti wa bũrũri mũno na kinyi nĩ tũcoka
tũcoka nyingĩ tũrania atĩrĩrĩ kaunti ya Nairobi rĩ ĩgũkorwo ĩtigĩtwo ha ũririkane kaunti-inĩ ya Nairobi Sonko eherere ndegũkorwo kũhana ta Kiambu nĩ kũrĩ deputy no gũkũ gũtirĩ deputy no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gũtigũkorwo na vacuum gũtirĩ na vacuum gũtirĩ na vacuum tondũ hatirĩ na vacuum tondũ mũndũ gwĩtwo Sonko no kwĩrwo erĩtwo ehere no kuoya ikinya rĩrĩ no kuoya harĩa no ngĩoya ũtongoria tondũ na senate ona speaker agĩrĩire gũka agĩkorwo deputy na governor matirĩ ho mangĩkorwo matirĩ ho aikarĩre thikũ 60 atabanie gĩthurano acoke eherere no rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkora summit nĩ tũkorwo tũkĩrona summit ya senate summit nĩ ĩtanĩte nĩguo nake president akĩrwo akĩmahe direction ya kũrĩa mekũrora thengio mũno Njenga thengio nĩ megũkorwo makĩrĩa thengio mũno Kamau reke ithuĩ tũrĩkie tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ thengio mũno mũtungatĩri ithuĩ tũtige mwĩroreri na kũmũria wathiĩ kũ Kĩmũrĩ nĩ kĩracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya rũciũ Kĩmũrĩ na Inooro rũcinĩ mũgeka gender balance Wĩ mwega rũcinĩ mũrori wa Inooro TV nĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua tabarĩra ĩtagwo wathiĩ kũ ũmũthĩ tũrĩ o mũthurwa tũrenda kũmenya andũ aya othe arona magĩthiĩ gũkũ rĩ mathiĩ kũ reke tũmenye njĩtagwo Anjaũ na nyuma hau mũthurwa thĩinĩ wa thoko ya ngwacĩ na ndorete gũthiĩ gũtũma mũrigo thĩinĩ wa Gĩtengera na ndaugire wĩra nĩ wĩra waicambe na wakaramu wothe nĩ wĩra ĩni rĩu rĩ ici nĩ ngwacĩ ũkuĩte ici nĩ ngwacĩ nĩ ciaku kana nĩ cia customer nĩ ciaku kana nĩ cia customer customer rathiĩ kũmũtũmĩra rĩu harĩa wathiĩ ũgũthiĩ wĩke atĩa rĩu ngũthiĩ ngore mũndũ ũrĩa ũiyũragia ngari harĩa ndĩmũrehe gũtũma mũrigo ũyũ na mbeca ciakwa mwene nake nĩ egũcoka ndũmĩre rĩu mwene rĩ akũhũrire thimũ akwĩra ũmwoere ndĩmwoere ngwacĩ na ndigĩrĩre nĩ ciakinya ngari-inĩ nginya imũkinyĩre kũrĩa thoko ya Gĩtengera andũ nĩ mendete ngwacĩ tondũ icio nĩ ngwacĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ wamenya rĩu mũgate nĩ wagĩire goro nginya kũrĩ ngwacĩ na ngwacĩ tondũ nĩ wamenya nĩ igũtindia mwana no mũgate ndũngĩtindia mwana aya thengio nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ aya thiĩ na mbere na wĩra Mam, wĩ mwega? Kwega. Wĩtagwo atĩa na wathiĩ kũ? Njĩtagwo Mũkami. Ndathiĩ Kamũkũnji kũgũra nguo. Wathiĩ kũgũra nguo ciaũ? Nguo cia mwana. Mwana ũyũ waku? Mwana ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ? Ti ũyũ wĩ haha? Ti ũyũ wĩ haha. Cia newborn yani. Mwana wa gũciarwo no mũgũrĩre nguo cia mũtumba? Nĩ magũragĩrwo. New kĩrĩa ciĩtagwo new first camera cia mtumba no ni first camera first camera cia newborn cia newborn macoka kaura na wagũra kaura na ndeto nĩũndũ wa germs rĩu we wagũra ciaku rĩ ũgũthiĩ kũ wagũra nguo Kamũkũnji ũgũthiĩ kũ ndagũra nguo no kũinũka ngũinũka kũinũka ũikaraga kũ karaga Mĩthonge na Kawangware aya thengio mũno nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ na ũrĩa wathiĩ gwĩka Dorcas Niĩ njĩtagwo Peter Chege ngoragwo gũkũ Nairobi nyendagia mĩtego ya mbĩa na tũratũ hau mĩtego ya mbĩa rĩu ĩno mĩtego rĩ ta tuonie ũrĩa tutaga wĩra rĩu mũtego ũyũ rĩ mũtego ũyũ woyaga ũkahaka bluebird nona bluebird kana thubu ya nyama arabu ũgacoka ũkaoherera haha na karũrigi nona ũgacoka ũkoherera handũ ta gĩtĩ-inĩ kana gĩtanda-inĩ nĩguo mbĩa ĩngĩũka rĩ yarũma rĩ ndĩgathiĩ na mũte yarũma nĩ gũstiki haha ĩno nĩ ngamu ĩkoragwo na ngamu yayo thĩinĩ na rĩu nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũhana ũũ tarĩ kĩrĩa wĩna marigi maingĩ ta mĩri mũtego ũyũ ũkoragwo wĩ special tondũ nginya ũthondekagĩrwo na gũkũ mũthurwa na mũtego ũyũ rĩ ndũkoragwo na risk nĩ ciana ti ta ratrata atĩ ũngĩgũra ratrata atĩ nĩ ũretigĩra kũiga hakuhĩ na mwana kana no karĩe kana no karĩe no rĩu gaka rĩ ona no gathake naguo
No gacone blue band ya ne na gatikae kĩũndũ yathũra mbĩa. Rĩu na rĩu niĩ ngĩcona no nyitwo hau. We ndũngĩnyitwo. Thengio mũno nĩ gũtwĩra kũrĩa wathiĩ na ũrĩa wĩkaga. Marĩtwa njĩtagwo Karis na niĩ ndiraga na movie na nyĩmbo. Na nyĩmbo rĩ ici andũ nĩ magũraga, andũ nĩ mendete. Rĩu ta rĩu haha nĩ karĩkũ karathi mũno haha harĩ tũmĩkwa tũtũ wĩna tuo? Theci reke njuge generally nĩ kũringanaga na taste ya mũndũ, na tuothe reke njuge nĩ tũthiaga kũringana na kila mũndũ kĩrĩa arenda. Aya mareita The Blessed Virgin Sister. Nimeitika wito. Rĩu ta rĩu gaka kana nyĩmbo cigana na nĩ mbeca cigana? Kau ũguo rĩ, okay, kau gathiaga na 50 bob, but nĩ kũrĩ ici ingĩ cithiaga nginya 100 kana 200. Rĩu ta rĩu na nĩ harĩ andũ magũraga magekĩra ngari-inĩ no gatiraina, no wekĩra kangi nĩ kainaga. We nĩ ũĩ ngũrani ya karĩa kainaga na karĩa gatainaga ngari-inĩ? Kĩrĩa gĩkaga rĩ, rĩu ũhoro wa kũina rĩ kũringanaga na macini ya mũndũ. Nĩ kũrĩ macini fake na nĩ kũrĩ macini original. Rĩu rĩ angĩkorwo macini yaku nĩ fake, kwĩ ĩrĩa ĩregaga kũina CD kuma ĩrĩ o njerũ. Ũguo ũcio ti thĩna wa CD, nĩ thĩna wa macini. Gaka kaumbaga kũ? Gaka rĩ, ona gaka bado no kũreherwo tũrehagĩrwo kana ũgathiĩ ũkamĩkonda ũkareherwo. Ĩno ĩthiaga kwa 100. Ĩno nĩ 100? Ĩno nĩ 100. Na ĩna movie cigana? Ĩno ĩna movie kaingĩ cithiaga movie 3 kana 4. Thĩinĩ wa CD ĩmwe? Wa CD ĩmwe.